Kuringana na riboti ya ruhonge rwa ngwataniro ya kimabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO, utheremu wa murimu wa HIV gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50% kahinda-inĩ ka mĩaka 10, nacio ikuũ iria irehagwo nĩ murimu wa AIDS onacio cigathiĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 30%. Ũnyitanĩri wa thirikari nene o ũndũ ũmwe na ũteithio ũrĩa umaga mabũrũri ma nanja nĩ ũnyitĩrĩire hanene harĩ kũgacĩrithia ũrigitani wa HIV makĩria ũheani-inĩ wa ndawa cia ARVs hatarĩ marĩhi. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũmũthĩ gũkĩririkanwo ũmũthĩ wa HIV AIDS thĩ yothe, arĩa maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ andũ arĩa merutiire gũtonya matura-ini nĩguo gũtungatĩra arwaru a HIV. Amwe ao nĩ atungati a arwaru matura-ini, ikundi cia kuheana motaro na kuhanda mwĩhoko kũrĩ arwaru a HIV AIDS, ikundi cia wendi mwega iria citeithagĩrĩria andũ kwĩyumĩria na kwĩĩtĩkĩra manyitwo nĩ ndwari ĩno na makamonia ũrĩa mangĩkinyĩrwo nĩ ndawa ici cia ARVs na kiriniki cia kũrora ũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani gatagati-ini kangĩ. First Lady Margaret Kenyatta arĩ Kisii, kĩharo-inĩ kĩa Gusii, kũrĩa gũkorwo akĩnyitanĩra na ikundi ta ici kuona makinya marĩa makinyũkĩtie nginyagia rĩu ma kũhũrana na HIV AIDS na gũthugunda marĩa magũka rũgendo-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.